Rwĩmbo rwĩtagwo ngũhekĩrĩra ĩni aikario thĩ nĩ mũndũ akũhekĩrĩra na thikũ ici, by the way, ũngĩtuĩka atĩ ona nĩ ũkũ advise mũndũ, they don't listen. No. Especially where money is key. Ona ba nĩ mũndũ akamba kũrora kaĩ we wĩ naki, ũrahe advice tondũ we wĩ naki. Ah. Not even ona ũngĩmũhe ciugo cia goro atĩa, Ndakĩigua. ndathikagĩrĩria. Ndakĩigua, ndakĩigua, especially when it comes to mapenzi. Akinya nĩ ũhoro wa wendo rĩ, maũndũ makonainie na wendo, na ũngĩgeria kũ advise mũndũ rĩ, ai nĩ marigagwo whatever you are telling them is what. Yeah, in fact, they term it as nonsense. Marigagwo unasema nini wewe. Kifika ni upande wa mapenzi, na mũndũ ũronete andĩkĩte ũrĩa aigire one son of Adam for 3 months. Yes, na akamweka na huyo binadamu akakuwa tu ako tu. Ako tu na kwa andũ, reke ngwĩre, ndiũĩ, I don't know, niĩ ndimenyaga game iria mathakaga. Ĩĩ. Mũndũ ũcio araigĩte akaiga atĩrĩrĩ, macemanirie ona mũndũ gũkũ ũguo gwĩtagwo gatherings. Yes, there was an event yetĩtwo nĩ one of the top ranking musicians gũkũ bũrũri-inĩ witũ wa Kenya. And it happened atĩ we arĩ kuo na agĩgĩcoka akĩonana na mũndũ. Yes, mathaa mathiathia. Ĩ, na akĩona ti mũndũ mũru. No mũndũ hana ũrĩa wekaga atĩa. Akĩendaga. Endaga. Yes. Ena material ĩrĩa endaga. Ndũĩ mũndũ nĩ akoragwo ũkĩimagine. Ona tiga no kĩrĩa ndũkarakire twĩcirie atĩ nyina wa Ngarĩ ndarĩ na mũndũ ũrĩa eciragia. No korwo we ona ndahanaga tawe. Nĩ kũ happen ndahappenire. Wapenire kana ona nyina wa mbũrũ nĩ arĩ na mũndũ in her mind. Mũndũ ũrĩa angĩka atĩa? Angĩenda. Angĩenda. Ũhana ona nona nona na wĩna kĩna. Kaingĩ na kaingĩ mationekaga tondũ rĩu gatagatĩ-inĩ rĩ, nakuo rĩu nĩkuo gũgĩũkaga andũ ta ithuĩ tũkaingĩrĩra thĩinĩ mũcoro-inĩ wake. Tũgatonya kũu. Thĩinĩ wa image yake. Akauga akamũiria ũrĩa wendete rĩ, okĩte rĩ, ambe hurĩrie kĩrĩa kĩoneka. Akũgerie. Na githĩ ndũkuona? Yes. Ũnyitĩrĩre kĩ? Mwaro. Ũnyitĩrĩre mwaro. Wanyita? Yes. Rĩu akĩonire kanda, akĩona nĩ kanda by the na makĩambia kwaria na they even exchange the numbers. Wanyita? Na magĩciakwa makĩambĩrĩria rĩu atĩ kwarangagia. Wanyita? Na kanda ĩno. Na kanda ĩno. And magĩcoka rĩu ningĩ mambia kwarangagia, nĩ wamenya rĩu andũ mathiao makĩarangagia, mũgacemania, mũgaikarania thĩ, mũka have drinks, kĩũndũ kĩa mũthemba ũcio. And then rĩu ngathĩ gathiĩ gĩkaga atĩa? Ĩkĩambataga. Ĩkĩambataga. Mũndũ agagĩkũria rĩu, ũkwenda atĩa? Nawe ũkamwĩra ũrĩa we ekwenda. Ũkwĩra mũndũ ũguo nĩ kuga mĩgĩko yothe nĩ mĩke atĩa? Nĩ mĩhingũre. Nĩ mĩhingũre. Nĩ tiguo? And then it happened that nĩ agĩkĩmũria, agĩkĩmwĩra rĩu rĩ, we nĩ akoretwo na a very very big problem, tondũ in fact ona araikara rentals. Nĩ tondũ nĩ makoretwo na kashifa na mũtumia wake. Na kũrĩa mũtumia wake umĩte rĩ, mũtumia nĩ well up. Ĩ, mũtumia Mena indo. Ĩ, mena indo. Na nĩ ahotete gũthiĩ nginya magoti-inĩ na akahingithia nginya kĩ, akahingithia nginya mbia akaunti cia kĩ, cia mũthuri ũyũ, cia mwanake ũyũ. Nĩ acihingithĩtie. Rĩu araikara ona ciĩtagwo kĩ, handouts. Rĩu mwanake. Cia kĩ, cia arata. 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 Nĩ ũkuona? Na madamu ũcio, tondũ madamu nao megũkwenda ona ũngĩtinda ũkĩmwĩra anything. Ndaigua ndaiguaga. Matiguĩka, matiguithĩkaga rĩ. Akĩambĩrĩria kũmũiguagĩra tha. Kĩmũiguĩra tha na rĩmwe akĩmwĩra rĩu hatikĩrĩ bata ũtindage na kuo marentos na kĩrĩa, you just come over. Nĩwanyita? Ah, and the guy enjoyed at least 3 months of just happiness. Yes. Happiness. Atarĩ kĩndũ aragũra. No okire okire madamu araigaga atĩ okire na pair igĩrĩ cia nguo. Just two pairs. Cia igarũrĩra. Na two pairs cia iratũ. And when the guy was leaving, he had like 10 pairs of shoes. Yes, within 3 months. O etereire akaunti ciĩke atĩa? Cihingũrwo. Akaunti hingũrwo. And they used to Have fun and be happy. And who was footing the bills? The lady. And she's here online complaining, saying that we are just like that four-legged animal. Yeah. Because the ones the accounts were There were no accounts. Oh. And the guy, there were no accounts. Gũtiarĩ account. No, there was no even a lady. There was no woman. There was no wife. There was nothing. Mũndũ nĩ ahũthĩre ũgĩ wake. Na rĩu nĩgetha amenye ĩ, rĩu kaũndũ karĩa funny, no, let me tell you, what goes around come around. Mathire atĩ Naikuru, mathiĩ Naikuru rĩ, it happened atĩ kũrĩa mathire rĩ, there was another lady woĩ kanda ĩrĩkũ? Ĩno. Woĩ kanda ĩno. Ĩĩ, nĩ gold digger. Ĩĩ. Na me kĩrĩa me event-inĩ kũu marĩ rĩ, no ũrĩa rĩngĩ ũkĩonaga ũgakĩũria mũndũ, kwani niwe mnakuanga na mtu fulani? Nĩwanyita? Ĩĩ, wona nĩ ũrĩa mahana, andũ erĩ marĩ mokĩte me hamwe na mangĩtua nĩ arata, nĩ ũmenyaga he Nĩ kaũndũ. ũmenyaga, ĩĩ. He kaũndũ. To ũrata ũyũ. Nĩwanyita? Maũndũ nĩwaigua maũndũ mena gũkũ Nairobi, no nĩ mambata mathiĩ Naikuru. Wanyita? Macemania na mũndũ wĩ mũndũ ũrĩkũ? Ũcio. Mũndũ wĩ mũndũ ũcio. Mũndũ ũcio wĩ mũndũ ũcio na ndekũmwĩra, ekũhe another friend ũhoro. Mũrata wa mũirĩtu ũrĩkũ? Ũyũ. Akamwĩra, reke ngwĩre, unaona ule jamaa ũrĩa, ũrĩa nĩ moto wa kuotea mbali. Ũrĩa nĩ mwaki. Ndamũigĩte mĩeri 6, arĩaga na akanyua, arĩa Rĩu ndakora mũingĩ ũyũ menake. Aca. Arĩaga nake katia? Na akanyua. Na akanyua. Arĩaga na akanyua, ũcio ũrona hau ũcio. Namjua. Kĩũndũ kĩrĩa njĩkire. Ĩmwe wega mũno ũcio. Rĩu mũrata ũyũ waheo ũhoro rĩ, nĩwe ũgũcoka aheo ũyũ mũirĩtu ũyũ kĩ? Ũhoro. Ũhoro. Amuria, na mũndũ ũcio rĩ, nĩ ũmũĩ? Namjua. Akamwambia, si namjua, I've been with him for the last 3 months. Namjua, I know him. Yes, he's my very close to me. Bwana, does he work? Hapana, walikuwa wanafanya kwa biashara za bibi yake na Wakakosana. Wakakosana, bibi yake amefunga kila kitu. Akaunti zake zote. Akaunti zake zote zimefungwa, lakini wako na kesi koti. Kotini. Kesi kotini. Anagojea akaunti zifunguliwe. Cero wamwĩrire wegetagĩrĩre akaunti kahingũrwo, etagĩrĩra. Andũ magaga gũkira nĩkĩ? Eterera akaunti kahingũrwo. Ithe ndangĩakirie aria mũcene nĩkĩ, ũthũkĩrie mũndũ ũrĩa ũngĩ. Atĩrĩrĩ, atĩrĩrĩ, nĩ gũkĩrĩa kariu ningĩ mũndũ akĩnyonywo. Ndĩ ũkire. Na kuliwa kwa hali na mali. No kinya ĩno nĩ Kenya. Mũthuri, ĩno nĩ Kenya. Ndendaga itherũ. Aca. Ona thaa ici, even as you are speaking, kũrĩ atumia marabandia arũme acio, ndimenya makorwo ngoro icio ciumaga na By the way, biũ. They are really funding them, thinking that they will be light at the end of the tunnel. Na nĩ ũiguaga atumia angĩ kana andũ angĩ makiuga kau kamũndũ gakoge nĩ mwaki wa nyeki kau. Nĩo maugaga ũguo. Kau kamũndũ, reke ngwĩre, kau cio mwaki wa nyeki. Kandigire ngĩrĩha 100,000, ũmwendete nginya ũkamũhera rũni. It's supposed to be the other way round. Kũrĩ arũme macabaibaga ũguo, but they don't work. Nĩ mwaki wa acio makoragwo. Matiurutaga wĩra. Nĩ kĩhomo mahetwo nĩ ngoma gĩkari biũ, gĩkari biũ. Ngona maikara thĩ o nĩo marĩrĩha, okorwo rĩngĩ nĩ mbiru mena mũndũ ũcio, mũndũ ũcio we nĩwe ũrĩrĩha, no nĩ mbia iria aretwo nĩ mũndũ ũrĩkũ? Anegetwo nĩ ũrĩa gatirutaga wĩra, ndarĩ wĩra arutaga. Na nĩ gatheru wega. Na behavior ta husband biũ. Nginya ũkari. Wa relationship behavior ta ndangĩtũmwo iratũ. Aca. Ti kũbugwo. Ti kũbugwo. Aca. Ũcio nĩ husband No ndarĩ in the kĩndũ. making. No ndarĩ kĩndũ, maheni marĩa okaga na kwarume. Maheni marĩa mũndũ ũcio okaga namo. Ĩĩ, ũrĩa mahĩtanĩtie na mũtumia, ũrĩa mahĩtanirie na mũtumia wake. Rĩu ĩ, ona atumia makoragwo marĩ wageria. Waigua mũndũ mahĩtanĩtie na mũtumia, ndũreke marĩkanie, marĩkanie oke arakwĩra. Rĩu kĩndũ kĩa mbere, macio nĩmo maheni mahĩtanirie na mũtumia wake. Mũtumia wake arenda anga kũmwĩkĩrĩra thumu irio-inĩ nĩguo na ndarĩaga kũu na ndararaga kũu, araraga mĩkawa-inĩ. Mĩkawa-inĩ kamũrau. Ũgacoka kũgundũra kĩrĩa gĩthiaga na mbere rĩ, nĩ ũkoragwo ũbutangĩte bills. Ũkoragwo ũrũgamangĩrire mũndũ ũcio na agathera. Ĩĩ, mũno. Ĩĩ, andũ acio, by the way, maita maingĩ ona moyana na mũndũ mũgeni, ũkona nĩ acenjia biũ, nginya ngari ya mũtumia ũcio kĩrĩko ũrĩ konaga agagĩtwarithia. Akwĩ maiguĩrĩirwo tha no atumia ene. Akorwo akomboreirwo nginya nyũmba. Ĩĩ, o tũmũndũ tũu. Ĩni ũngĩtera maheni, agakomborerwo nginya na nĩ athiaga kũrorerwo kana nĩ theru. Na nguo ũtigĩrĩra nguo nĩ ciahũrwo. Eh? Kĩ ũrathaka we? Ĩĩ. Unacheza na hii dunia. Eh. Ah, things are tough. Asafi basi, mitambo-inĩ ya